Tawo gethutha wake ari na uku gwito ni Darugo Ward thaini wake Abu County na ndiracokia ngatho tondu wa mutaramu gutucerera thaini wa mugundo gwito ni ndi murimi ni magamarigo na ndahandita marigo maya ndina kwiriga ni megutika uteithio wakwa na uni kwagina thaini wa tutambi na marigo macio ni marwarite riu ndingiendia ona maria ndirarutaga biashara ya kwendia riu matingigurwo ni mundu kuo ndacokia ngatho tondu wa muri wa mutaramu uku ari haha nigetha akindeithie. Yeah, thank you murimi na ni jetago Daniel Ndirago the officer wa kilimo thini wa Gatundu South na madina macio mothe waiga ni tukumaroromo kuo mwe tondu ni matiganite na ni tukuitukionaga ni tukuona kihonia urimi wa marigo ni urimi we umithio muno matura maya maitu na rihagira urimi besha nyingi muno no ni uri ota mimerere githu cia tutabi na cia mirimu ira iba ithumburaga urimi ucio gacore nigetha production igakorwo ti ndinoimo ria yagiriire na riu tutambi turakorwo twi common guku twina gatambi ka mbere karia gathukagia marigu makaga market gathuka na nigetagwo thrips iwe ngi kau gegetagwo ni matod kau kangi nako getagwo itagwo ni mous nacio cietagwo huko icio nicio common guku muno na ngĩtagwo black banana weevils na ĩyo rĩngĩ ĩkoragwo mĩgũnda ĩmwe na ĩmwe icio nĩcio ithumbũraga arĩmi gũkũ na twacoka mwena wa mĩrimũ nĩ tũrĩ na mũrimũ wĩtagwo cigarette rot na ũngĩ wĩtagwo fusarium wilt na angĩ nĩ mawĩtaga panama disease na ũngĩ wĩtagwo black cigatoka kana black leaf strike mĩrimũ ĩyo nĩyo common matũra maya na nĩyo ĩcokagia magetha ma mũrĩmi na thĩ na magathukia biashara ya murimi thrips ogeda gukamenya ni gatambi gathukagia marigu me ma haingi maria ma thoko gathoko gathuko kona thoko ni athuka tondu ogeda kumona wajagia kugia na irigo rienyewe riri fruits ukona kwina patches za silver patches ciathi athiana mbere murimu igukuraga makajia gutukatani brown dark brown marigu na makinya ni mathia makagia na cracks wona magia na cracks rĩu secondary infection ya mĩrimũ ĩgatĩka advantage rĩu nawe kaingĩrĩra kũu rĩu marimũ acio makanjia kũbutha irigũ rĩu no ngĩtwara thoko rĩtingĩendwo nĩ mũndũ tondũ rangi warĩo nĩ ũcenjetie ti ũrĩa wa kawaida ũguo maketi yao ĩgathũka nĩ ũndũ gatambi kau na ũrĩa tũkagiragĩrĩria nĩgetha gatige kũingĩra thĩinĩ wa mũgũnda tũnyitaga tũkaaria ũhoro wa rĩrĩa kĩongoro kĩoima rĩarĩkia kũruta irigũ gũciara rĩu ta kĩongoro bunch ũgathiĩ ũkeheria pati ĩyo ya kĩongoro nĩyo twĩtaga mĩrũ flower ũgacoka ũkeheria mahuti marĩa floral parts tũmetũmĩra rĩtu twa mĩena ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria kweheria ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩkaga nĩ tuohaga na ikũnia nĩgetha thrips itigage kũrĩa ĩyo ĩngĩ nayo tũhotaga kũkagitĩra nayo no tũhũre ndawa cia fungicide marigũ marĩa matarĩ manyite nĩ ũndũ wa kĩmera kĩngĩ no rĩkũrĩige kũnyitwo irigũ rĩu rĩtingĩhona rĩikaraga ũguo rĩu maũndũ macio nĩmo kaingĩ twĩkaga nĩgetha tũgirĩrĩrie thrips katambi kau kangĩ tũkugĩte ka nematodes ũngĩenda gũkarora gakorwo ke mĩri-inĩ ũrĩa gekaga mĩri kanyitĩra gakorwo ge thĩinĩ wa tĩri-inĩ mĩri ĩthiaga ĩkaimba yaimba karĩa mĩri yanjia kũbutha ĩkaga gũtwara maĩ na irio rĩu ĩkaburoko mĩkiha ya gũtwarĩra mũmera ya irio rĩu mũmera ũcio ũkanjia kũhana ta kũũma na rĩrĩa kwara mathangũ magatuĩka ma yerũ ũrĩa kwagĩa na rũhuho no gũthiĩ no kũgwa magũaga ũguo rĩu icio nĩ thrips na ngĩrora nginya kĩenja kũrĩa marigũ-inĩ nĩ ũkuona nĩ maimbĩte na mangĩ mĩri ĩgakwebuthĩte na gũgakorwo na rĩngĩ na tanneros rĩu kũgirĩrĩria gatambi kau rĩrĩa tũrahanda twendaga tũkahanda na ndawa ĩtagwo banana pack kana ĩnĩ nematicide kwĩ nĩ nyingĩ kinya nemeka kana mokap icio ciothe ũgatukani na tĩri ũkĩhanda nĩgetha ũgirĩrĩrie rĩu ũngĩka ũguo no ũcoke wĩke o maũndũ macio mangĩtugire ma kũmenyagĩra atĩ mũgũnda waku ndũkagĩa na mathĩna ma gũkorwo wĩna mahuti maingĩ ũgaceheaga na ũgakorwo wĩ gũtheru na tũtambi tũu nĩ tũnyihaga na mũthĩna ũcio nĩ ũkweheria gatambi kau kangĩ tũkwaria ũhoro wako getagwo banana weevil kĩrĩa gekaga kĩenja-inĩ
gathia gakanja gwikira mitaro mikaro na riu kali akuria kienja ukona tanero cici kou kiria gitumaga kaingi kugia na other infections gatabika kaingi karehagwo ni arimi riria matua marigu makarega guthikacia kuria matinia kaingagirira kou haria watua irigu hathie guthikana tiri mungithikira na tiri tutabitu ni tutunyihagia ningi ni tuhuragwo na dawa ona dawa ni ihuraga na ningi ona mahuti mangi metagwo tithonia nio maruru na mibangi ukihandaniria icio ni mataithagia kunina na kinyamuhu ni ugeragia kunina tutabitu ndagweta hau kaugu gwetete kaugetagwo ni maturi na riu ningi ona gakambana na wivu ewe ngine ya mwisho ri nyita guku ni huko huko ni nyamu inyaririte arimi muno ciitaga mulus na githungu iriaga cianjana guku thi gukagia na infection ingi tondu kuria huko yari ari riu yakiria mirine ria kianjana guku thi ri gukagia na mihunguru riu mumera ucio ukaga gukua mai na ningi ukagia na mirimu ingi kuingira kou na ningi ria kwagia na ruhuho mumera ucio ni ugwaga uguo riu ona ngirora ni ukuona huko cikitie ihumbu na riu njira yetu ikaga ni gucitega huko njira igiri cia gutega gatega na kinyamu twitaga gitati kirangi ni kirangi na ni kuri ndawa twikagira cia huko ingi twitaga fuko kill icio ciothe ciikuo nicio tukiragia kunina nacio uhoro wa huko tutambi tuu ni tututhinitie arimi muno na tungitweheria ni wega na njira ndoiga mirimu iria ithinagia arimi muno na nio common iria ikoragwo guku wa mbere witagwo panama kana fusarium wilt naguo ni getha umenye murimu ucio wikuingira muthini wa mugunda wanjagia mathangu ma marigu maya makuru makanjia gutuika meyeru utani yeru na nio magithondekaga irio magacoka makagwa haria ari nyitiri hatika heya green magathi magwita guo nginya uria mathiete nginya iguru maria mathiete manyihi ma yang na riaria muicho rikara rirugamite iriguru rikahana riaria marika turambita wirut ungicoka urenge muramba muramba ni ukuona wina wina dark brown uregete across wina rakaragi kara dark brown na ningi waika ikaranga ungirenga ni ukona na simero kana munungo rutaga uhana ta thamaki huthete murimu marigo maria manyitagwo muno ringi ni wangae na wangae ungimirora na muramba ni watukaga gatagati haria kuma gitinaini ukepasoa maitame ukona ni watukite riu ungiona murimu ucio uria tungihota kugirereria kugirereria ni kuhanda variety iria ciitiragiriria riu ta grand 9 acio tuta cafe dish giant cafe dish icio ciothe na grand 9 icio ta na William ni hotaga kwigirereria na uria ungi naguo ni kuhanda marigo matari marwaru maimete tisho batisho kacha maimete sosi ya meka ni mega ewe nginayo ni kume ni kugurikia kumenya mugundo uyu wakwa ni wa uiga na njira njega uria utari koragwo ina miramba ibuthete kugu kamheria yo twita sanitation ukeheria na marigo macio mothe ukeheria na undu ucio ni utuma marigo macio thina ucio tuninane naguo murimo ucio nginaguo koragwo na recommend muno witagwo siga head rot na siga head rot unyitaga marigo marikia bunch yarikia kuma marigu ma twitaga figures kana miahu yoima muicoine ungirora muicoine hajagia kuma ukahana tari thigara ngwatie igakorwo ni title cia thigara riu marigu macio namo na ngimake ruhaga ukona ta mareru na matikuhira meruhite riu thina ucio urehagwo ni wa fungus na uria tungiragiriria hindi ya kiongoro kiarikia kuma kiarikia kunina thiku inyanya nginya me honge cio yani branches icio the shima kana figures icio the shima miyahu gya ukanyito karenga kiongoro kiu tondu kiongoro kiu nakio niho kicigaga kitutambira tutambagia murimu ucio ugacoka ukahura icio twitaga floral part ukahura tunyamu tu tuothe thiku gikinya thiku ya 11 njira iyo nitumeni nitugeragia kumenina nayo na ningi ni mahuragwo dawa ya fungicide itama concept dawa iyo uhoro wa muico riu no tutiendaga muno kuhuthira dawa twendaga kugeria njira icio jingi ciothe murimu ucio ungi naguo na no common twitaga black scatoka na kana nugetwo black banana leaf strike black leaf strike uria uhana murimu ucio ithangu ria njagia gutuika yani rikagia na tukanyakanya twangire ungiroguo kana rina tukanyakanya twangire riu ithangu nirio rinyitagwo na ithangu ria rirugagira mumera yarikia kunyitwo irio cia mumera ikanyiha riu rigacoka muicoini guku margins gatuika ria yeru no kuu thiinie wa ithangu ria corner spots cia ngire riu ikaga gukurugira mumera irio igaciara marigu matari manene na riu ningi thina uria ukoragwo wiho ni ati marigu ni manjagia kwiruho na matakurite uria tungigiriria murimu ucio
ni kuhanda marigu maria matanyitagwo tolerant varieties ta icio kugwete via 17 via 18 ona giant cavendish marigu macio matinyitagwo na rigu coka ningi kuheria mathangu macio maria marwaro kama timana kumatinia kumaceha ukeheria na rira warenga itha irigu rimwe na kahiu ucoka ukoya jiki no uringia jiki ita imwe ya jiki na maĩ rita ithano waringia warĩkia gũtema irigũ mathangũ macio weheria ũgathambia kahiũ kau nĩ getha rũkaruta thĩna ũmwe kwĩ irigũ rĩrĩa ũtarĩ kwĩ rĩngĩ rĩu tũngĩrora maũndũ macio mothe na tũgerie mũgũnda kũiga wĩ mũtheru tũgerie kũgiria kwaraha maĩ mĩrimũ yothe ndagweta yothe nĩ tũkoha tũmĩgirĩrĩirie nĩ harĩ mũrimũ ũngĩ no ti common mũno wĩtagwo bacterial wilt ũcio naguo no ũnyitaga marigũ na nĩ kĩenja gĩkoragwo gĩkahuthana gũkũ thĩ na wako kwĩna tanels rĩu ũcio naguo nĩ ũkoragwo ũhanĩte ũguo na irigũ rĩakwa ũrĩa ũrĩte no ti mũno common common ĩyo nĩyo ndagweta hau na tũngĩgirĩrĩrio no tũcoke thoko na marigũ nĩmatũrehere mbeca nyingĩ ta ũrĩa wendo witũ mũrĩmi arĩme kĩrimo biacara getha murimi one umithio ra wagiriria wa marigo twafatie kwanjiriria kuma okiambiriria urore maundu maria mafatie kurorwa nigetha irigo rituike ricia irigo riega rikwenda ka thoko na nginya rikagucereria muguri na twanjagiriria kuma haria turahariria mugunda tugathi tugetha mbegu ire yagirire mbegu yumite njarithania wega ngoro ni cicukacha mbegu itari na murimu rĩu arĩmi tũngĩgeria kũmũgathĩrĩria mbegũ icio cikoragwo ciarithanĩtio tondũ ikoragwo igeretie kweherio mĩrigo cia ticukacha na arĩa matangĩhota arĩa makũraga mori mĩgũnda-inĩ yao ũgathura mori mũgũnda ũtarĩ na mũrimũ na ũgacoka nĩ ũndũ wa kũraga igunyũ na matacio ngũgwetete hau nĩ tũtherũkagia maĩ ũkarikia mori ũta na handa marigũ maĩ makome mahiũ digiri 50-72 degrees centigrade kana ũmanjĩ ra gũtherũka ũmarikie ndagĩka ithano ũcoke ũrute rĩtigakĩhĩe kana ngorwo wĩna thermometer no ũrige ndagĩka twendi ĩkorwo ĩna ũhiũ wa temperature ya 50 degrees nĩ tũragia kũraga tũgunyũ ta thrips ona nematodes ũrĩa ũngĩ naguo watua kũhanda ũkahanda na thumu ũrĩa wagĩrĩire thumu ũhĩte wega na ũgacoka ũgekĩra no wĩkĩre nĩ njugire no wĩkagĩre tithonia mahuti kana marũrũ na mĩbangi nĩ ĩgeragia kũnina mathĩna ma tũgunyũ tũu tũmwe waima hau ningĩ rĩu wahanda wega ũkarora maĩ matiraraha mũno marigũ-inĩ tondũ namo marehaga thĩna waima hau ũkageragia kuona mũgũnda waku nĩ warĩma tondũ kwĩ ria rĩmwe rĩrehaga tũgunyũ ũgatweheria ũkarĩma ria rĩmwe mũgũnda waku ndũgakorwo wĩna ria hĩndĩ ciothe tondũ tũgunyũ tũmwe tũikaraga ria-inĩ rĩu warĩkia gwĩka ũguo ũcoke kuma hau kũngĩgĩkinyĩrĩra maũndũ macio mothe tũiga nĩ marema tũtiendaga mũno ũhũthĩri wa ndawa no ĩkorwo nĩ ũkũhũthĩra ndawa dawa ũbatiĩ wee wĩ mwene kũhũra ndawa ũkeoha wega mũno nĩcio twĩtaga ũgekĩra PPE protective clothing ũkona hatirĩ handũ hamwe haku hangĩhutania na ndawa wĩna gumboot wĩna ovarũrũ wĩna maski nĩ ũgitĩrĩte mũtwe gũtirĩ handũ ũngĩhutania na ndawa warĩkia kũgũra ndawa ongorwo nĩyo kũhũra ongorwo nĩ insecticide kana nĩ fungicide ũkarora wega mũno rĩrĩa yathondekirwo ndũkagũre ndawa ĩthirĩte hinya manufacturing ndĩna expiry date kuma hau ĩkĩra kĩngĩ mũndũ aroraga nĩ kĩndũ twĩtaga PHI post harvest interval ndũkae kũhũra ndawa ũmũthĩ na ringĩ ũtue irigũ rĩu ũrĩe ũbatiĩ kũrora ĩbatiĩ kũnina thikũ cigana nĩ getha ũcoke ndawa ĩkorwo ĩthirĩte hinya maũndũ macio ngĩrora na ũtheru wa mũgũnda na kũrĩmĩra na kũheaga fertilizer irigũ rĩihũnu ona nĩ rĩtiragĩrĩria mĩrimũ ona tũtambi tũtirĩaga mũno ũguo irigũ rĩngĩheo irio ciagĩrĩire na rĩrĩmĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na mũcing'i ũkaigwo na marĩa marwara makeherio nĩo twĩtaga field sanitation kana logging out ũgacieheria mũrimũ ũcio nĩ mĩrimũ ĩyo nĩ ũkũherana nayo na nĩ ũkũrĩma ũrĩmi wĩna umithio wĩna baita